Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũringana matũra matiganite bũrũri-inĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũcũngĩrĩria hathara kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Arĩa marigĩrĩirie gũcemania na mũtino nĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kigumo, mũno matũra Magacoco, Irigũ-inĩ na Marumi. Ona nĩ gũtũmakio tũmakĩtie tondũ ithuĩ kuma hĩndĩ ona tũkorwo tũiganĩte ũguo gũtikoretwo kũrĩ ituĩku tuonete. Arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ nĩ hamwe na kana kanini hamwe na nyina arĩa makwambĩte kũhumbĩkwo nĩ tĩri. Ũngĩ nĩ mũrangĩri wa gĩthĩi gĩa kahũa kĩa Marumi ũrĩa ũratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Murang'a thutha wa kunĩka magũrũ othe ya magĩtharwo nĩ mũingĩ kuma ũgwati-inĩ ũyũ. Mũtumia ũcio rĩ nĩ kumĩra niĩ ngorire akiumĩra ena thĩna mũnene mũno tondũ nĩ agũthikĩtwo kinya njohero. Na kuma rĩrĩa bara yenjirwo nĩ gũkoretwo gũgĩtuĩka mũno. Andũ aingĩ a area no maikaraga na ihoru tondũ kuma rĩrĩa kwenjirwo ti hĩndĩ kwanjia gũtuĩka na gũtuĩkaga hanini no rĩu nĩ gũtuĩkĩte makĩria. Gĩthĩi kĩa Marumi kĩrĩ gĩakirwo mwaka wa 1984 gĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 15 gũturwo werũ, na mũingĩ wa matũra nĩ ũrĩtio gwĩthemia na kũndũ kũrĩ mĩatũka. Tumesema machifu watembelee, wawasihi, hatutaki kulazimu mtu, lakini tunawasihi kwamba waone hatari iliyopo, kwa sababu hata kama unasema makaburi yatasonga ama yatafanywa nini, hata ukiwa pale yatasonga tu. Tunaomba kwamba tuwatunze wale ambao wako hai ili tusiwe na janga lingine. Hahũndĩthirĩte tondũ mĩgũnda ĩmwe nĩyonanĩtie ndariri cia matuĩka. Mĩciĩ 15 nĩyo yatuĩka ya kũhutio nĩ matuĩka maya mahanĩkĩte mwena wa Kigumo. Mũingĩ wa matũra mayo kũũrio gwĩthema na kũndũ kũrĩa kũrĩ na mĩatũka nĩguo kũmehereria ũgwati. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Niĩ njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.